Mũtino werirwo ũthatagia ndigĩrĩri. Mũtino wa mwaki ũgĩcũngĩrĩra itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Theri mwena wa Mũrarandia Kĩharũ thutha wa ciana ithatũ iria nĩ cia airĩtu erĩ a nyina ũmwe kũhĩra nyũmba thĩinĩ. Ũcũwe wa ciana ici iria cirĩ gatagatĩ ka mĩaka ĩrĩ na ĩtano akĩrĩkana gũkorwo agũtigĩte ciana ici nyũmba kĩroko gĩa tene na gũthiĩ gũtua macani. Erĩ nĩ a mũirĩtu wĩtagwo Esther Nduta na ũmwe nĩ wa mũirĩtu wĩtagwo Grace Njeri. Nĩ niĩ njikaraga na ciana icio mahinda marĩa maingĩ twĩ gũkũ mũciĩ, na reke njuge atĩ no ta kĩũndũ gĩtũnyitire tondũ tũtigaga twahoreire nginya thitima transformer -inĩ, no rĩrĩa twamatiga rĩmwe nĩ mahiũhagia tũirio na gathitobu. Ũguo nĩ gathitobu hihi makĩoire makĩmwendia ũguo na kũringana na itĩ hihi no okorwo nĩcio ikĩmwendirie kana curtains, no tũtikũmatigĩte atĩ kwĩna thĩna. Aikari makiuga mwaki ũtumũkire mathaa-inĩ ma thaa ithatũ cia rũcinĩ kũrĩa mageria ma kũhoria nĩnĩmbĩ cia mwaki maringire ihiga. Tondũ marutaga wĩra wa kĩbarũa kĩa macani, rĩu magũthiĩte tene nĩguo mendie macani. No kĩndũ ta thaa ithatũ nĩguo tuonire mwaki na warĩkia gũcina kĩndũ gĩothe. Na nĩ tũgeria ũrĩa tũngĩhota kũhonokia ciana ikuũ irĩ ithatũ, no tũtinahota tondũ mwaki uma mũnene makĩria. Nĩ tũgũtahaga maĩ harĩa rũgongo na njagi na mĩtũngi na atumia tũgĩteithanagia, no mwaki ũcio nĩ ũkorirwo wĩ mũnene makĩria, no nĩ tũcokire twaũhoria na nĩguo tũcokire tuona twana harĩa. Mũnini wa kamishina wa Mũrarandia Patrick Wasonga akiuga nĩ kĩeha itũũra kũũrwo nĩ ciana nini ũũ na kũhoya aciari matigatigage ciana cirĩ cika. Ni jambo la kusikitisha sana na kwa mzazi nasema ni pole. Wito wangu kwa wakaaji ama wakaaji wa area ya kwetu, hata kama ni tunaenda kutafutia watoto wetu, kama hauna mtu wa kuangalia mtoto, tafadhali omba jirani yako mwenye amekaa akuangalie mtoto kwa hiyo masaa kidogo, ili wakuwe kwa mikono mzuri. Na kuona gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩhonokirio, andũ a wendi mwega makĩhoywo kũnyitĩrĩra ene mũciĩ ũyũ narĩ makĩambe mũthingi mwerũ na kwambĩrĩria mũtũrĩre werũ. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ thĩ tũkamenyaga kwĩ Ngai matu-inĩ, na tũkamenyaga atĩ ihinda rĩa gũkũ thĩ no inini, koguo Ngai no akũmenya maũndũ maya ũrĩa agũkinyanĩria, na makĩria andũ a wendi mwega. Ihinda rĩrĩ nĩ mũramenya rĩrĩa rĩkuo rĩna ng'aragu nene mũno, na ĩkoretwo kuo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wĩkuo. Koguo rĩ, mũmenye atumia acio magũthiĩte kũmathĩra ciana ciao, na makĩmatharĩra ciana ciao mahinda maya rĩu mũmenye haha hatigwo ũguo hatarĩ kĩ kana kĩ, koguo mũteithĩrĩrie. Mĩĩrĩ ya ciana ici ĩigirwo mocarĩ ya Mũriranja wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.